Ciana ici iria irerikana ciuma grupu-inĩ ya tũhĩĩ na twa mĩaka ya gatagatĩ-inĩ wa mĩaka 10 na 13 cia thukuru wa mũthingi wa Gakuyu cirethaga maĩ ma kũhũra uniform ciao. Marathiĩte kilomita cigana ũna kuma itũra rĩa Kirukuma magĩetha maĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũgumĩra mwena ũcio. Na ningeomba viongozi wale wako katika kuhudumu sahi wajaribu vile wezekanavyo tuweze kutatua jambo la maji, sababu ni jambo imekuwa kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 60. Ona gũtuĩka ciana ici nĩ ng'eni rũĩ-inĩ rũrũ nĩ cirageririe gũkĩra mwena ũcio ũngĩ kũrĩa maĩ maracikĩririe hinya. Ũmwe wao nĩ arakaire agĩtia ũteithio kuma kwĩ aikari arĩa maracokire kũruta mĩĩrĩ ya acio angĩ atatũ. Imunde mathama ta mũgwanja na gintu ndareke 13 agu mbombia kugwata thimu kuma ntura ya Kathanje na ana bathatu ombire ruje ni rwa Kadita bantu wetwa Ntarajia na nababu ombia kura bonde bari bathatu bakore timu ya twana tuna lakini kamwe ikaombire kwiruta gegonka na ikokombia gutigara twana rurumbire kura irwa kuma sub location ya Kirukuma runde rwa na rwa Gakuyu primary. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa itũra rĩa Gĩtuma ũrĩa ũrĩtie aciari matige gũtiganĩria ciana wĩra-inĩ wa gwetha maĩ. Ningesihi wazazi wakati wako na watoto nyumbani wakishe watoto waende mtoni peke yao, na njanga kama hilo lisitokee tena, kwa sababu tumeona watoto wachanga wamepoteza maisha. Mĩĩrĩ ya ciana ici ithatũ rĩu nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Marimanti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Rose Wambui.